Hwainĩ wa muthenya wa keri nĩrĩo kũrerĩkana bamĩrĩ ya Ndiang'ũ Kinyagia yamũkĩrire thimũ ya mwanya kuma kũrĩ mwana wao na ũrĩa kwa ihinda rĩa ciumia 2 matakoretwo makĩmenya kũrĩa arĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie nginya cira kũhandwo igoti-inĩ na mũnene wa borithi na wa DCI magathwo mekinye igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa arĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bamĩrĩ yake kũhĩtũkĩra wakiri wa Home Thuku, maugĩte Ndiang'ũ aramahũrĩire thimũ na kũmatarĩria we ndarĩ na ũru na ndarĩ ũgwati-inĩ oro wothe kũrĩa arĩ. Thimũ-inĩ ĩno Ndiang'ũ aratarĩirie aciari ake we no kwĩhitha arehithĩte thutha wa kũmenya nĩethanagwo nake nĩ maabitha ũthuthuria DCI na ndoĩ mahĩtia marĩa ekĩte. Riboti ya Ndiang'ũ gũkorwo atekuonekana ĩratuthũrĩte mawoni ngũrani, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũnene wa maabitha ũthuthuria DCI Amin Mohamed kũrio ekinye igoti-inĩ nĩguo gũtarĩria kũrĩa arĩ. Na mũthenya ũrĩa Amin egũbataire gwĩkinya igoti-inĩ, ndeto ĩgiĩ Ndiang'ũ kuonekana yatamba. Any other thing other than the human being? I am also interested in your lordship. Yes. Yes, thank you. So when can we get this human being? So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to. Rĩrĩ ti rĩa mbere ũndũ ta ũyũ wa mũndũ wagĩte kuonekana mathaa manini mbere ya maabitha a ngathĩ ya igũrũ honge-inĩ cia borithi gũkinya igoti-inĩ mathĩtwo nĩ igoti nĩguo matarĩrie kũrĩa arĩ ũrahanĩka. Kuona mwaka mũhĩtũku ũrĩa wanyitĩrĩire gĩturwa kĩa mũnene wa borithi wa ihinda na ũrĩa rĩu nĩwe mũnini wa mũnene wa borithi Gilbert Masengeli nĩekorire o gĩturenge-inĩ o ta gĩkĩ thutha wa anake atatũ kuma mwena wa Gĩtengera kũnyitwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. No rĩrĩa Masengeli abataire gwĩkinya igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa marĩ, anake aya monekire kĩroko kĩu matiganĩirio mwena wa Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.